Thabarĩ yakwa ĩnjerekeire itũũra-inĩ rĩa Mĩoro Mathioya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa njemanĩtie na mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 19 John Mwangi, ũrĩa ũthundũrĩte macini ya kũramata ũrugarĩ hamwe na mũtambo wa mĩnyugĩ ya thimũ. Marĩtwa njĩtagwo John Mwangi Kabũri, andũ aingĩ manjũĩ John Techman, angĩ makanjĩta Engineer Mwangi. Nĩ ũthundũri ũrĩa ngoragwo ngĩka. Idea ĩno yaumire rĩu he kambuni njũĩ, kambuni ĩkoragwo kũrĩa Japan, nĩyo Nippon and Telegraph, ya ĩthondekaga satellite o ici. Rĩu hau nĩho ndaumire na idea, na ningĩona rĩu no hote gũthondeka one ĩrĩa nayo ĩngĩhota gũteithia andũ a gũkũ nĩgetha matige kũina thĩna wa network. Gũkũ network, first of all njuge, gũkũ network ndĩakinyaga wega biũ. Ĩrĩa twarĩ nayo iria tũkoragwo nacio kũu kũnene. Rĩu hau nĩho ndandicaidire ĩ niĩ ingĩthondeka yakwa power ĩno ĩmĩkĩre hinya rĩu makĩria. Tuone rĩu ũrĩa andũ mangĩaya rĩu gũ struggle na mathĩna ma network. Rĩu hau nĩho ndandicaidire gũ-come up na yakwa. Na thutha wa gũthugunda ũthundũri ũyũ, Mwangi akĩndarĩria ũrĩa akinyanĩirie meciria maya. First of all, ndambire ngĩ-correct plastics. Most ya indo iria hũthĩrĩte nĩ plastic. Nĩgetha nyonania atĩrĩrĩ, ũthundũri to mũhaka ũgũre indo atĩ nĩgetha ũinvent. Ndakorektire pipes iria rĩu citagwo maĩ marĩkia gũthondekwo, ngĩciga handũ hamwe, ngĩciciria nĩkĩ ingĩka nĩgetha igĩtige rĩu gũikara ũguo. Ngĩgwa gwĩ scraps ciakwa iria ndarĩ nacio hingo ĩyo, ngĩetha bolts, ngĩanjia gũ-connect na ngĩ-connect. Kanyamũ karĩa ndathondekire ka mbere ona ngĩhũthĩra plastic icio kaiganaga at this size karĩa karĩ 5 meters. Na ngĩona ithe no thi ndaihĩtie na ĩtuĩke ta cuma iria nyonaga cia booster. Ngĩthiĩ ũguo. And also rĩu idea hit over ya ũrĩa nĩ atĩ ingĩhota gũthondeka electronic gadget ingĩhota gũtwarana na signals cia network. Rĩu ngĩ-pick o scrap ciakwa. Thĩinĩ wa scraps icio ikoragwo tũnyamũ ndatwĩtaga tũmĩtũngi tene no nĩ capacitors. Rĩu nĩho ndoire capacitors, resistors, diode, ngĩcicokanĩrĩria ciĩ handũ hamwe, ngĩetha motherboard, ngĩciĩkĩra ciothe at the same part, ngĩcoka ngĩkĩra power supply, ngĩgwĩra ibuku. Rĩu rita rĩu ngĩambia rĩu ndĩ serious, hatarĩ kuga hatarĩ kũigua mũndũ o wothe atĩ ũranjĩra atĩ ndige na ndigeke. Ngĩgwĩra project, ngĩcora ibuku-inĩ ka mbere. And so nĩguo ndadiscover, nĩguo ndahotire gũcora rĩu plastic rĩu ĩrĩa rĩu ndaconnectĩte, tondũ ndamĩconnectĩte ngaiga into pieces, ngĩmĩconnect ibuku-inĩ na ngĩmĩkĩra calculation ngĩona 14 feet long. Na rĩu ngĩona tondũ rĩu twĩ gũkũ nyamũ ĩno yothe ingĩmĩconnect ĩngĩkĩrwo gũkũ. So rĩu ngĩanjia rĩu gũ-focus na ũrĩa rĩu satellite ci-functionagi. Ngĩingĩrĩra hau. Ndaingĩrĩra hau nĩho ndonire atĩrĩrĩ, nĩtũkoragwo speaker nona iria cia bass nĩ irĩ kanyamũ gakoragwo ke around ũguo kahana ta gaikarĩte satellite ũguo. Nĩho ndonire na no hote, na kanyamũ gaka nĩ gatiikarĩte satellite. Gĩtũmi gĩa gũkorwo shine he ritho rĩmũrĩkĩte. Rĩu ritho rĩu nĩgetha rĩ-send na rĩ-receive signals wega no nginya rĩu rĩmũrĩke, na rĩu shineness ĩyo nĩ ĩtũmaga kĩrĩa rĩu network ĩyo rĩu improve wega, na satellite ĩrĩa ĩrasendirwo na kũrĩa outer space ĩka-receive nayo wega, nayo ĩka-receive wega, so gũgakorwo na beam cia network rĩu ira-receive. Na ũthundũri wake nĩ ũteithĩtie mũingĩ wa itũũra rĩao ũrĩa ũtũrĩte ũthumbũrĩtwo nĩ network kana mĩnyugĩ ya thimũ. Rĩu twĩ haha ĩthiaga up to 1 kilometers ũrĩa ndanamĩ-test na ngoria andũ niĩ specific mũramĩona atĩa, na makanjĩra nĩ improve-ĩte nginya kwao na ndĩrĩ na gũtirĩ ũndũ ta nganja. So kĩrĩa ndĩra-target gwaka project rĩu ĩrĩa my big, ndĩrenda gwaka internet free community ĩrĩa rĩu andũ othe marĩ have access ya wifi, and so ngai anginyanĩria
ndona materials iria ndĩrenda nĩ ngũhota kũmĩka. Njĩtagwo Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge.